O mwaka yuthi mirioni imwe nio maingiraga kiharo-ini gia gwetha mawira bururi-ini thutha wa kurikia guthomera kothi itiganite. Kumana na ukunderu wa mieke ya mawira, ayuthi ingi makoretwo makiingirania na unyui wa njohi na uhuthiri wa indo ingi ngananie, undu uria ni ugwati hari ugima wao wa mwiri amu indo ici icokaga kumarehera mirimu. Kurumirira ndeto ino mbeu njithi mwena wa Gatundu ya rugongo ni moritio kwiyumba ikundi mahotithio kwambia biacara o undu umwe na guteithio kumatha mieke ya mawira kundu gutiganite. Ni tutete generation iho, generation imwe kana igiri ni turaciteire ni tondu wa kurira ndawa-ini cia kurevia na njohi, na riu tukona ni kwagirire o haria mundu ari tugerie guthara mbeu ino njithi nigetha matige kurira ndawa-ini icio na njohi, na nikio twambiriirie foundation ino ya Rose Kirika Foundation. Akiaria thutha wa gutiriha kigomano kia morutani kuri ayuthi, munini wa gavana Kiambu Rosemary Kirika oho hoete anake anini kuhimbiria mawira nenda-ini, akiuga mbeu njithi ni ituge cia bata bururi-ini na ni mabatie kunyitwo moko kwiyukiriria. Tumefunzwa mambo na about life skills, communicate na watu na kuhusu hii foundation ya Bitalanta, na ita create opportunities mingi kwa youths, kwa jobs na watu kwenda shule. Jinsi tunavyoweza kujizuia na drugs na mambo mengine, critical thinking ambayo itatusaidia. Pia tumeweza ku-identify our talents na tukaweza kufunzwa jinsi ambavyo zinaweza kuzibadilisha zikawa pesa, na njia ya kwanza ni kupitia training na networking na kuweza kujituma ili kuzifanikisha zikaweza kukua pesa. Ayuthi aritoranirie na umorotete kwa ukuruhanio thirikari-ini, ciiraniro itakinyanagira na kwaga andu mangi manyita moko hari thina wa kwaga mawira, makiuria thirikari kumaroa na ritho riatha niguo kuhukia waganu matura-ini. No tuhoe nginya thirikari ingirire, ni tuigua ni kuri diverse county, ni tuigua ni kuri andu ni kuri ateng'eri county mawira ta mamwe makiumira uguo ma diverse, tugakoragwo ithuĩ tuhotete gutigana na ndawa icio cia kurevia tukoywo, na nigetha ona mwambiriria wa gikundi ta giki agakiona he wira ekire atia arutire. Ayuthi ona me trained, amwe matimenyaga uria mawira methagwo, koguo ni turatwarana nao nigetha ona tumonie uria CV ciandikagwo, tumonie mienya ya mawira kuria ikoragwo, makoragwo magithoma nginya ngatheti, makirora nginya mtandao-ini kuria kwanirirwo mawira nigetha makahota ku-apply. Ni makenereire mathomo maria mamukirite kuhetukira foundation ya Rosemary Kirika, makiuga ni mamateithĩtie kwĩmenya na ni mekumekirira niguo meyukiririe muturire-ini. Kuma itura-ini ria Gakui, gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya rugongo, kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.